Hindi no mehaririria magukungwira thigũkũ ya Christmas manyitĩte thĩng'a, nao arũmĩrĩri a kanitha wa The People's Church Ministry mwena wa Narok nĩ marageire na mweke wa kũgayana thigũkũ na ciana iria ciũrũraga mabarabara-inĩ. Mũtungatĩri wa kanitha ũcio Josephat Mwangi augĩte ciana ici ikoragwo na ihinda iritũ mũno, kuona nyingĩ ciacio ikoragwo igĩkuruhania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũici, kwaga gĩthomo na maũndũ mangĩ matarĩ ma kũmaguna mĩtũrĩre-inĩ yao, amu matirĩ na mũmarũmbũiya. Street families ndio nianza nao, na wengine wameokoka, na wengine wameacha hata kufuruta gamu, wamekuwa vijana wa maana. Na kwa hivyo wakati Mungu alinipatia hii mzigo, Mungu ameendelea kunisaidia na hata kusaidia vijana kubadilisha maisha yao. Pastor Queen Naeku uria no mutungatĩri kanitha-inĩ ũcio augĩte mwana wa kaheni atiganĩirio mũno, amu hĩndĩ ciothe mwana wa kairĩtu akoragwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũiyũkio, na ũguo akahoya andũ mateithĩrĩrie mwana wa kahĩ arĩa nĩo kaingĩ makoragwo makiũrũra mabarabara-inĩ. Boys in general have a need, hata na hawa wana mahitaji yao, na tulipoanza The People's Church tukawaonyesha ya kwamba hata hawa ni watu ambaye wanatambulikana mbele za Mungu, kwa hivyo wanapokelewa kwa community na hata kwa ufalme wa mbinguni. Charles Chege ari umwe wa ciana ici na uria uhotete gutiganĩria mĩikarĩre ĩyo, akaiyũkia mĩtugo ya kwendeka na arĩ na mwĩhoko wa atĩ ciana ici ingĩnyitwo guoko no macenjie mĩtugo na mahote gũikara mũtũrĩre ũrĩ na ũguni. Unaweza kuta kuna wengi wao wampoteza wazazi, hawana watu wakukaa nao wakuwaongelesha, lakini ile demo mtu anapata chance unaongea nao, wanaweza badilika. Kama mimi nilikuwa mbaya kabisa na nilibadilika, hata watu wanaweza badilika. Ndũmĩrĩri hĩndĩ ya ũnyitanĩri ũyũ ũrarĩ kũria andũ manyitanagĩre na ciana ici mahinda-inĩ marĩ mothe na arĩ kũmahonokia kuma ũkombo-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.